Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Senators na ambunge amwe arĩa makuhĩrĩirie Rigathĩ wa Gachagua na arĩa mahetwo iturwa cia chairpersons a committee tofauti thĩinĩ wa Senate na thĩinĩ wa ambunge nĩ matuĩkĩte a kũingatithio nĩ must go. Andũ aya kana senators aya nĩ ta Senator wa Kiambu Kalungo Thang'wa, Senator Methu wa Nyandarua, kwĩna Senator wa Kirinyaga na kwĩna Senator wa Murang'a ũyũ wĩtagwo Joe Nyoto. Nĩ marĩkĩtie kũingatwo thĩinĩ wa committees iria maraciaga. Na this is a political move. Mũndũ gwĩtwo Methu na mũndũ gwĩtwo Kalungo Thang'wa nĩ marauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa post iria marekereirie gũkũ thĩinĩ wa social media platform ciao atĩ nĩ maramenyaga very soon nĩ mekũingatithio. They knew it and they had prepared for it. Ici nĩ itungati tondũ maingatĩtwo nĩ kũrũgama na Rigathĩ wa Gachagua. They knew it that one day nĩ ũndũ wa kũrũgama kwao na Rigathĩ wa Gachagua nĩ makaingatwo. Aya nĩ itungati na aya nĩ magĩrĩirwo kũhe itĩo mũno tondũ matietĩkĩrire kwendia rũrĩrĩ milioni 10 these senators. Rĩkana hingo Rigathĩ wa Gachagua ya avotagĩrwo kana motion wa kũmũ-impeach wa Senate, senators maheo milioni 10 igetha mamũ-impeach. No aya nĩ andũ amatendirie rũrĩrĩ na makĩaga kũhe milioni icio 10 makiuga mekũrũgama na Rigathĩ wa Gachagua. Mwaka wa 2027 andũ aya nĩ mabatiĩ kũrorwo. Now, must go akĩenderea kũingata senators na ambunge. Mũndũ gwĩtwo Ndindi Nyoro nĩ arerĩgĩrĩirwo atĩ nĩ ekũingatwo kuma committee ya budget ĩrĩa akoragwo chairperson thĩinĩ wa ambunge. No kũringana na ndeto iria cira trend ũmũthĩ kuona atĩ Ndindi Nyoro ndanahutio. Hihi nĩkĩ mũtongoria atanahutia Ndindi Nyoro? Hihi nĩgũkorwo na andũ gwĩkwo magarũrũku mangĩ nĩho Ndindi Nyoro ekũhutĩrio? Kana hihi mũtongoria wa bũrũri ena mũbango ũrĩkũ na Ndindi Nyoro? Tondũ ndĩrona ta hena kaũndũ karathiĩ na mbere. Hena ũndũ wĩho ndĩrona maybe nĩ gũbia arabia aruta Ndindi Nyoro nĩ gũkorwo na resistance nene thĩinĩ wa Mount Kenya region, kana hihi akona atĩrĩrĩ maybe na haha mbere no ende kũrutithania wĩra na Ndindi Nyoro. Ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ hau na mbere, but let's wait and see tuone kana mogarũrũku marĩa mangĩ megwĩkwo thĩinĩ wa mbunge nĩ ekũhutio. Now ladies and gentlemen, kwĩna ũndũ ũkoretwo ũkĩenderea kũrĩa thĩinĩ wa mbunge, majority na minority. Andũ aya aruna a Ruto kana aruna a Gachagua to nĩ meherio thĩinĩ wa committee icio. Hena ũhotekeku mũnene mũno ĩgetha Ruto gũcool andũ a Azimio na andũ mostly andũ a ODM na aruna a Raila, ĩgetha kũma cool down. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Ruto tegũka oe andũ acio a Azimio, ODM to be specific, amekĩre thĩinĩ wa committee ici ĩgetha kũgeria kũmahoreria. Ũcio nĩguo ndĩrona tarĩ mũbango ũrĩa wĩho, atĩ Raila arise, Gachagua arise, meherio thĩinĩ wa committee icio, then mũndũ gwĩtwo Ruto ekĩre aruna a Raila hau thĩinĩ wa position icio. Weekend, you know, is very important. Of course, it is very important for Ruto. Of course, mũkĩhoya Raila agwe, Ruto arahoya igũrũ mũthenya no tuku. Arehinga kũrĩa na kũnyua akahoya, akera Ngai ũrĩa ahoyaga ateithie tu Raila akoya gĩtĩ kĩu. Tondũ nĩ arona there be a big problem if Raila comes back. Kwĩna mĩbango mĩingĩ ĩkoretwo ĩkwo, and guys nĩ tuonete maũndũ me online.
na nĩ kwarĩ na rumors atĩrĩrĩ atĩ candidate wa Djibouti nĩ aheagwo mbia 6 billion thutha wa allegation 6 billion nĩ Kenyan government atĩ igetha eyeherie gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa AU. Mwenda kuga nĩ kĩ mbeca ciothe ciarutagwo angĩkorwo story ĩyo yarĩ ya ma? Nĩkĩ maretigĩra Raila agwa gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa AU? What are they fearing? Because they know Raila acoka, things will not be the same again. Of course, politics will change. But on top of that, Raila nĩ betrayer ũmwe mũru mũno. Andũ no makoma mwĩhokete, oke kubishana na Ruto. Andũ no makoma mwĩhokete, oke gũtindĩka Ruto. Oka mageithanie ende gwĩkara thĩinĩ wa thirikari ya Ruto, endorse Ruto. No oke aendaicwo na bahasha kana mbeca, aendaicwo na mbia, ariganĩrwo. Because we have seen him. Etagwo Coleman. Mũndũ endetie bũrũri wake. We have seen it. Igwa maũndũ marenderea ndararia. No igwa hena personal, hena kaũndũ gekũmũteithia mwene. Personal interest. Kaũndũ karĩa ye mwenyewe gekũmũteithia. Hau nĩ wathiaga. It doesn't matter about the other Kenyans. Now nĩho etagwo Coleman. So still, onacoka, tũtikũmenya ũrĩa ekũbehave. No okay, auge nyua Kenya kai ũrĩa mũkwenda. Niĩ ngũnyitana na ũyũ because of my personal interest. And that's how things are, ladies and gentlemen. So, ona Raila agwa, andũ matigakorwo na mwĩhoko mũnene mũno nake. Tondũ ũyũ nĩ mũndũ ũcenjagia ũrĩenda. Ũyũ nĩ mũndũ ũtangĩhokwo. In fact, ona athiĩte AU nĩguo wega. Athiĩ na kũu, ehera politics cia Kenya, Akenya mebange upya. Tondũ ningĩ egũka gũbanga ningĩ Kenya. And that's where the problem is. Egũka gũbanga Kenya. Ambie kwĩra andũ a Nyanza na kũrĩ our supporters yake, tigũthiũ tũthiĩ na gũkũ, supportini kwĩko nĩ Ruto. And he can say that. Ageo bia wega. What will he do? Atasema Ruto tosha. We know him. That's why the problem is. So we cannot trust him. Tũigua atĩrĩrĩ, acoka atĩ nĩ gũtindĩka must go. No. We cannot say that. In fact, from my point of view, athiĩte ona nĩguo wega. Ehere siasa. Rĩu kwanja rĩu kũrĩa gwake. Rĩu kwambe andũ mebange o enyewe. Atarĩ ho. Etha moe mwerekera. Etha gwĩko nĩ atongoria megũthura mauge nĩ ũũ no. No ti atĩ Raila gũka kũmahe mwerekera. Tondũ Raila no oke ningĩ ajoin Kasongo. Na mũjoin itakuwaje? And of which andũ arĩa ake nĩ andũ mamũthikagĩrĩria. Auga nĩ mwena ũcio atĩ mũhe ikura nĩ mekũmũhe, they will not mind. Ũrĩa Kenya tũhinyĩrĩirio nĩ mekũmũhe. Moe supporters yake rĩa makoragwo. Auga Ruto tosha watampe. You know his supporters the way they are. Anyway, it is what it is. When you go podcast, manuma nyumraiko, inyuma nate. Thank you. God bless you. Guys, it is what it is. God bless you.